Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũrĩa wĩtagwo Ringtone Alex Apoko nĩekĩrĩte mũkonde ũhoro atĩ ndakoragwo na mũtwe mwega, nĩ gũkorwo rĩu arauga atĩ ena guoya tondũ ahota kũringĩka mũingĩ-inĩ mũthenya ũmwe. Augĩte kuma rĩrĩa aringirwo na thimbũ mũthemba wa nyori nĩ Robert Alai, nĩ athũkangirio mĩkiha ya kĩongo na tombo, na ona nĩaringĩkaga e wiki nyũmba. Rĩu arauga atĩ ndagĩtarĩ marenda athĩnjwo kĩongo, kuona kĩahonire ona nja, no na thĩinĩ nĩ gĩthũkanu piũ. Mwaka mũhetũku, Ringtone ekorire thogothogo-inĩ ya barabara mena blogger wĩtagwo Robert Alai, na blogger ũcio acokire ngari-inĩ yake akĩruta nyori akĩhũra Ringtone nayo, na agĩcoka akĩhũranga ngari ya Ringtone ĩrĩa nĩ mũthemba wa Range Rover, na kũringana na kesi ĩrĩa yandĩkithirio igoti-inĩ rĩa Kibra Law Court gũkũ Nairobi, Ringtone augaga atĩ kuma mũthenya ũcio ahũrirwo noho mathĩna make ma mũtwe mambĩrĩirie. Hĩndĩ ĩrĩa arahũngagwo mahũri redio-inĩ ya Kiss FM nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Kamene Goro mena Papa J ũrĩa arĩ Mzee Jalang'o mwenyewe, araugire atĩ Alai ndarĩ amũhoya mũhera na mũtwe wake wahonire ona nja, na rĩrĩa athire thibitarĩ kũrĩa mwena wa South Africa, ndagĩtarĩ mamwĩrire atĩ enda kũnina thĩna wake wa kũringĩkaga no athĩnjirwo mũtwe wake, nowe akĩrega gũthĩnjwo nĩ tondũ augĩte atĩ ndangĩhota kũmĩrĩria gũthiaga mũingĩ-inĩ na irema cia gũtumwo mũtwe kuma haha mbere nginya na gũkũ kĩanda, akiuga atĩ we egweterera Ngai amũhonie o kahora kahora. Ihinda-inĩ o rĩu, Ringtone nĩarongerera arauga atĩ we nĩwe mũini ũrĩa wĩ mbeca nyingĩ mũno na ũrĩa arĩ mũtongu mũno thĩinĩ wa Kenya handũ ya rũma ona Africa ĩyothe, na atĩ ona aikaraga kũrĩa mwena wa Runda, na thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wake nĩakoragwo na mũtĩ wa mũgumo harĩa ahoyagĩra Ngai wake, na atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndarĩ na mũtumia, no mũtumia ũrĩa angĩenda nĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gũciara ciana 7 na akorwo no ahote kũhoya mathaa 7 kĩrũmanĩrĩrio. Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, gĩkũria na gĩtĩo tĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko, njĩtagwo Mũceneneki wĩ gatũ.